aikari othe a Mukuru mugeithike etagwo ithe wa Ciku John D. Matthew Johnny Mwaging'ang'a rwĩmbo rwĩtagwo kanua ke mata rwĩmbo rũrĩa rwatũkinyĩria thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 ũkĩrĩ mwega nĩ ngatho makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ona gũtũtarĩria nĩ tũtwaranĩte ikinya matwatinting ona njĩra ũnyitĩrĩire biũ asanti sana itekũriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo oyetete Papa Askofu lakini ndona njĩra rĩtwa rĩaku asante sana Pakamoni pastor wa TKN Travelers Sacco twĩ hamwe makĩria nĩguo ũratũmenyithia mũno mĩtambo-inĩ asante sana ona ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy asante sana God bless you so much Johanna Waitito kuma Kinare asante sana wa Edward twĩ hamwe mũno na roiga wa Roda Dr. Hook na Wainaina wa Kirere kũrĩa kamwe na wa Kamanu asante sana othe maikare mĩtambo-inĩ nĩguo ũramera rũcinĩ rwa mũthĩ itekũriganĩrwo nĩ JJ Transformer arĩ kũrĩa mwena wa Gacui Miriam Waithĩra onake mũndũ gwĩtwo Darling K Hope City anyitĩrĩire kũnyitĩra kauga Katambe na iyo designer thank you very very much mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi thengio ona nĩ ũnyitĩrĩire nyina wa Brian ndĩrakuona thank you Kĩmotho Lefty atawe na kuona ũnyitĩrĩire kũnyitĩrĩra na njĩra nene makiria asanteni sana and God bless you so much ndiroigaga ati thutha wa Gen Z gukorwo ingirite thiini wa barabara gukorwo irehete mogarũrũku maria materetereirwo bara ya Gachagua nĩ kũgũagũa ndĩrona ngathĩti ya Daily Nation mwaki nĩ mwaka iroiga atĩ mũndũ wa mũthia mũndũ wa mũthia biũ gũkorwo makiumano no wa mũmbi mũmbunge wake ũrĩa ateithĩrĩirie gũtuĩka MP na ngwĩciria kũringana na mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric wa mũmbi oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Betty Esawa mĩario nĩ ĩronania harĩ na kaũndũ mũno makĩria gakĩrĩte ũhoro wĩgĩmainie na ũhoro wa njohi tondũ kũrakĩrĩkanaga atĩ kwaga kũiguana kwao maroranagia kiugo kĩgĩmainie na ũhũrani wa njohi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na especially thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathira ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa public domain kana thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro no kũringana na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric wa mũmbi mũthĩ wa Sunday nĩonanirie na akiuga atĩ hena mbica nene gũkĩra kĩrĩa mũreciria na kĩrĩa mũraigua atĩ nĩkĩo tũroranire na deputy president mũndũ ũgwĩtwo Njũgũa Njoroge na Mũkũyũ wa Maina na nĩ maugĩte atĩ ũmũthĩ nĩguo tũgĩetereire tũkĩigue nĩkĩ gũkorwo gĩkĩrekererio gĩkĩ gĩtũmĩte mage kuonana ritho kwa ritho Njũgũa Njoroge heragwo ũteti ũkoragwo hihi gũgunĩka atĩa no ũteti ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na heragwo ũteti na politics is all about interest mĩario ya mũmbi na mĩario ya mũndũ ũtagwo Betty Maina ona hwainĩ akorirwo akĩaria ona akĩaruga mũthenya wa mũthĩ ndegũkira rĩngĩ nĩ akwaria nĩ akiuga nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ kĩonereria Njũgũa Njoroge ũrĩa mwamũkano na njatũkano ĩthiĩte na mbere na gũthegea gatagatĩ ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na ambunge kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya twambirie na mũndũ ũtagwo Joe Nyũtũ tũgĩthiĩ mũndũ wĩtagwo Kawanjikũ tũgĩthiĩ Kĩũnjũri na rĩu tũrĩ he mũndũ ũtagwo wa mũmbi kĩũria kĩnene hihi kĩa Njũgũa Njoroge hihi nĩ kĩ marorania anja ina ambunge a mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maugĩte nĩ makorwo makĩaria Njũgũa Njoroge tondũ ndagĩka ĩno deputy president ahana ta mũndũ mũtiganĩrie augaga kana nduga yake moni isolated figure na Njũgũa Njoroge Rigathĩ Gachagua ndagĩka ĩno ana ta general ũrĩa ũthiaga bara atena jeshi ya kũmũtetera hihi kĩa marorania Njũgũa Njoroge nĩ hakwe ingĩũrio kĩhoro atĩ ũkoniĩ ũhoro wa mũingĩ na ũhoro wa teti nĩ tũgĩeterere no niĩ njũĩ mũndũ wa kuga ũndũ ndoigaga rũciũ nĩ ngakwĩra mũndũ wa mbĩtĩka ndakwĩraga rũciũ tũgacamania hana nĩ ngakwambũrĩra hana oigaga hau karigwo nĩ kĩĩ kĩagiririe mheshimiwa wa mũmbi mheshimiwa Betty makorwo na nĩ family makorwo magĩtarĩria hau ũhoro ũyũ wa kuga atĩ nĩ ngamwĩra nĩ tũgĩeterere tũkũigua tondũ marakiuga atĩ nĩ kĩũndũ twerĩtwo twĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega but me kaĩ gũthiaga ta Njũgũa Njoroge
Kaide mwe na migiga story. Niria Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta etanire Sagana 3. Sagana 3. Ino etwetereire bombshell. Andu othe akianjia kwaria kiriukira akirikia tari agutha bombshell na hau niho andu magakia ningamwira uria twamenanire kia giatumire tutigane na uyu deputy president no gutire ki bombshell giokire neo yetereirwo ati tilt uhoro wigimaine na siasa cia Mount Kenya ule tweterere na kwa movie na Mheshimiwa Betty makiguithia bombshell iria guko muthenya wa muthenya atira muthenya wa muthi hatire kindu thake igakorwo kiria arairetaga no igakorwo kiria arairetaga Mnyambo wa Punda marega kuguithia bombshell umuthi ye ingine ni Mnyambo wa Punda no rikene gethe wacagwo ni ithe wa mundu tago wa Mumbi ni wathire kumuthogora kure mwena wa Murang'a ni wakeragwo Teti Inyotoka ria kiroho. Danieli Murango wa 3 mweri wa 18 tũngĩikio icũa-inĩ rĩa mwaki